Thirikari kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi nĩmagĩte na ngirimiti na ikundi itiganĩte nĩguo kũhotithia arĩmi kwamũkĩra bataraitha ya raithi na kũnyihia mogwati ũrĩmi-inĩ kũgerera mũbango wa insurance ũndũ ũrĩa ũkuongerera magetha na bũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Program ĩno ĩtagĩtĩte mũrĩmi mũnini nĩ ũndũ hau nĩho hakoragwo na thĩna rĩrĩa rĩngĩ mbura yaga gũka ũrĩa ĩbataire. Thaa ici gũtirĩ kĩndũ mũkulima aregĩrĩirwo kũrĩha no tũtiretia nginya ona ndururu thirikari onayo ndĩraruta ona kĩ. Harĩ andũ twĩtaga development partners tũnyitaine nao nĩ twahotire kũmaiguithia magĩkiuga phase one rĩ nĩo mekũrĩha. Ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mũbango ũyũ, arĩmi a mbembe 250,000 kuma kauntĩ 11 nĩo mekũgunĩka, arĩmi makĩria gũkũ bũrũri-inĩ magĩtanywo gũkuruhanio mũbango-inĩ ũyũ makereka-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Mbegũ ĩrĩa ĩrahandwo mũno nĩ mbembe, koguo tũronire twambe twanjie na mbembe nĩguo andũ mambe mone kweri ĩno nĩ programu njega, nĩ programu yagĩrĩire, nĩguo rĩu tũgĩũka rĩu phase 2 rĩ tũkũrora rĩu mbegũ ikĩrĩa ici ingĩ ciothe. Ikundi cia Pura, Baya, Sompo na ingĩ itiganĩte ciũkĩte hamwe kũhũra njeki arĩmi anini mena iguni kĩondo rita arĩ hamwe na ũheani wa insurance, mathomo ma ũrĩmi na ũrathi wa rĩera nĩguo kũhotithia arĩmi anini kwĩhanda kumana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũtuĩkĩte kĩremithia kĩnene harĩ mĩhang'o yao. Ndũĩ mĩmera nayo nĩ ĩgĩaga mĩrimũ kana harĩ na mĩrimũ ĩrokire ĩragiria kĩmera gĩaku kĩmere kana kũragĩa ta rĩu hĩndĩ ĩno tũrarĩ na locusts. Indo ta icio nĩ itũmaga na tondũ nĩ indo ũtangĩhota gũ control we wĩ ta mũndũ ta mũkulima rĩ, hau nĩho rĩu tũrokĩra. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa makũmbĩ ma kũiga irio nyũmũ NCPB Samuel Karugu augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte harĩ gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana, akĩgathĩrĩria ũnyitanĩri ũyũ ũrĩa ũrorete kwarahũra ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũcio ũrathirire tũraheanire fertilizer makĩria ya mirioni 9, mĩhuko mirioni 9, na rĩu nĩ twanjĩtie kuona nĩ tũgũkorwo na magetha maiganu ma gũkinyanĩria kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. Umithio mĩgũnda-inĩ ũrorete kwambatĩra kuona arĩmi anini rĩu marĩ na ũhoti wa kwamũkĩra bataraitha ya raithi na makĩria mũbango wa insurance wa kũmarũgamĩrĩra rĩrĩa kĩmera kĩaga kũgacĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia.